Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega, na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere wacemania na page ĩno, a warm welcome na make sure nĩ wa subscribe. Mũtangathi ũcio nĩ orĩtie Akenya makorwo magĩthaitha aciari ake mamũrute Mathare Hospital. Kimani Mbugua akorwo agĩtũmĩra mũtambo wake wa Twitter kũrĩa auga atĩ aciari ake mamũtigire Mathare nĩguo kumuherithia thutha wa kunyitũkio nĩ thĩna wa meciria. Andĩka ũũ, and I quote, "I appeal to all people who know me to kindly appeal to my parents to let me out of Mathare Hospital. I came here after a brief psychotic episode on the 4th of August and was discharged on the 10th of the same month. My parents have left me here to punish me." Akenya nĩ makorwo makĩũria ciũria, makĩũria gĩtũmi gĩake haswa gũtwarwo kũrĩa Mathare Hospital. Aingĩ makĩũria how he is able to tweet arĩ thibitarĩ-inĩ na arĩ na thĩna wa meciria. Kimani Mbugua nĩ athiĩ na mbere gũcia namba ya nyina, akiuga nĩ akoretwo akĩũria aciari ake kĩrĩa akire nĩguo ahingĩrwo thibitarĩ-inĩ ũcio wa Mathare. I quote, ekĩra namba ya nyina na ndĩkauga, "Is my mom's number. I have been asking them what I did to deserve all this torture, being locked in a mental institution after a psychiatrist discharge." Mũndũ ũretwo wa Kĩritho arauga nĩ ahũra namba ĩyo na nyina wa Kimani amwĩra atĩ at the moment ena thĩna wa mbeca kũrĩ kandi yake ya NHIF, kana uge ena thĩna wa kandi ĩyo ya NHIF na nĩkĩo atamũrutĩte kũrĩa Mathare, akiuga akamuoya rũciũ kana wiki ĩno ĩgĩkinya mũthia. Amwe a andũ arĩa makorwo magĩtweet igũrũ rĩgiĩ ndeto icio cia Kimani Mbugua marauga, "Very people are incredibly talented as Kimani Mbugua shared a house Palemo University and Jamal loved his guitar, and yes, I wasn't surprised to see him on TV a few years later. Whatever he's going through now, he will come out of it." Ũngĩakorwo agĩtweet akiuga, "No parent, especially a mother, would wish to send their son to Mathare Hospital. Kimani Mbugua must have gone overboard with his addiction to warrant that move, and sadly, drug addicts never see any wrong in what they do. He should chill there and finish his rehabilitation." Rĩrĩ ti rita rĩa mbere mũmemereki ũcio wa hau kabere wa Citizen TV gũtwarwo Mathare. Mwaka wa 2020 ekorire kũu maita merĩ thutha wa kũgucia bangi mũno, akiuga mũtugo ũcio watũmire akorwo agĩkoma na airĩtu aingĩ thengia wake gũkorwo na girlfriend at that time. Kimani Mbugua is one among the few in the media industry tondũ onire wĩra wake wa mbere arĩ na mĩaka 19 kũrĩa kwa Nation FM na agĩkorwo akĩhaicio ngathĩ nginya kũrĩa twamonire agĩka the trend besides Larry Madowo. Agĩthiĩ na mbere na kuona wĩra kũrĩa wa Citizen TV na agĩkorwo agĩtangatha in the entertainment industry, na career yake nĩ yakorirwo ĩkĩhaica mũno arĩ TV-inĩ ũcio wa Citizen, no maũndũ maingĩ nĩ mathire mũgarũ ta ũtũmĩri wa ndawa cia kũrebia ũrĩa augire nĩ wakorirwo ũkĩmũtwara na njĩra ĩtarĩ njega. Ndeto makĩria ciatũkinyĩra gũkũ gwa Gikuyu Community News nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia nĩ ndeto iria ciatũkinyĩra ihinda rĩrĩ. Tuonane in our next video, na thiĩ na mbere na gũsubscribe. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.